Kũringana na Oscar Wanyaga ũrĩa nĩ mũcirithania wa macira ma ciana igoti-inĩ rĩa Thika, ciĩko cia ciana nini kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ciongererekete. Rĩu akĩũria aciari, atongoria a kanitha na arutani gwĩtĩkĩra gũthomithia ciana iria ciremenya mathomo ma kuonana kĩmwĩrĩ nĩgetha mahote kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ hamwe na kuoha nda marĩ anini, nda iria itabangĩirwo. Athomithio, don't trust everybody. Erwo no kono mũndũ no wanyu, there's a limit. Mwana ikinya handũ hangĩ nĩ ndũbataire gũcenjia mbere ya kazi ni ciaku. Ito perpetrators rĩu nginya nĩ iretu, ona girls to girls or boys to boys. It is no longer ũrĩa tugaga atĩ wĩmenyere ndũgacenjie nguo hena kahĩi. Nona mũndũ nĩ athomithio privacy from day one. And also let us talk to our children. No koruga tokwarira mwana waku rĩ korwo na mũndũ aragira mwana, tondũ maita maingĩ ũkoraga mwana by the time cira wa development wale kwa igoti-inĩ iko the fourth fifth time. Actually nĩ hinya mũno gwĩcia ni personally ndiendeka cira wa development ya mũthenya ũmwe, ũkoraga mwana ũcio ũkora amenyekire rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Wanyaga akĩnyitwo mbaru nĩ Pauline Masese ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũrĩa ugĩte he bata ciana cia airĩtu cigitĩrwo kumana na kuoha nda cirĩ ciana. Maybe lack of sanitary towels or even lack of financial support. They lag behind. They stay at home, and that's how teenage pregnancy end up reoccurring. Another reason is poor parenting. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ worotetwo harĩ gũthũkia meciria ma ciana. Ataramu makĩenda aciari na arutani arĩa makoragwo na ciana kaingĩ gũtigĩrĩra nĩ mathũrima kĩrĩa mwana arerorera thimũ-inĩ na mĩtambo-inĩ ĩngĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Niĩ no njuge ciana ciagĩrĩirwo gũthomithio ũhoro wa sex tene, tondũ sex nĩ ũhoro wa Ngai na nĩ Ngai waheanire. Na angĩkorwo nĩ tũmabundithagia ũhoro wa gwĩthamba na tũkamabundithia ũhoro, nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ sex yathondekirwo nĩ Ngai na nĩ ĩrĩ itũmi na nĩ ĩrĩ wakati, na tũmere ma, tondũ no ũrĩa tũramahithe na kũmahũra twamona na boyfriend rĩ nĩ tũrakorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Ciana ici nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo empowered, tondũ rĩmwe nĩ cingĩraga na in a relationship na tũtiũĩ relationship nĩ kĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.